he kanitha ndari tauni no nathi kwathikitwo mahinde kindu tonire hau ona ngiuga hau ndingiuga ni arahenania nyoka kirekiria nyoka ikoragwo altar of money altar of money nyoka ni kuheaga mbia atia ne ngai nyoka no igua ne ngai wao etago wa kanyo andu aria mendaga extreme money andu aya nene aya wonaga nene aria mena extreme money na ni mahuthira maundu macio ni mahingirite nyoka kwa nyumba na nyoka yo iroragwo wega kwi ciana nirere in most cases gukoragwo atirere uria wakire mwene broti yo ri ni akirutire kigongona giaka so uria rutire ri kigongona ni gitagia kwanja thakame ona thakame no me thakame ni itagia nona kinyamu kingihuhwo muma riu ni kuriuko mwanjagia kuriuko nikyo kihuhagwo riria rwimbo ru iguru riria andu marito nona githaki andu mara dance nikyo kihuhagwo no andu matimenyaga kirafu gikoro gi portal nona na irafu ungitwiria muno lifespan ya kirafu ndikiragia miaka 5 atariu kwina a good preacher na ni muhiki ani muthaka muno na ndimwendete muno kiugo no ni ari spirit of immorality thini wake ni mutana ona yo ngienda uthie mwere amare Hello, this is Austin, a student at SkyMore Creative Training Institute, pursuing electrical installation, CCTV installation, and solar installation. Yeah, if you would like to join this institute, SkyMore, it's located at Ruiru, OJ, opposite Tatu City, off BTL Road. Yeah, and for more information, if you would like to visit the school and know more about it, you can visit us via this phone number. 0113 50 40 43 or 0724 33 33 13. Yeah, SkyMore is the institute that's empowering skills and creating leaders. Hi guys, welcome to SkyMore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMore Creative Training Institute. empowering skills, creating leaders. Yes, karibu sana mirore wito na nyinyi tako Simon K ndako nyitogani thini wa platform ino Simon K official na niguraga ukeigwa we haria hagiri. Asante sana kwa sababu ya kusubscribe na kukua ukitutizama kila wakati. Na before niende sana nowe ganyabe gire mushagwe hawo ngenda gukorwo hihi ukirehe mwana waku guku gwitu at SkyMore Creative Training Institute. Be karibu muno na twina kothi ci gukorwo ciki equip mwana waku wega ready for market ndeke njuge uguo na kindu kira tufocusite nakio muno ni kothi iria cingitũma mwana ucio akorwo akiuma guku o thutha wa gwa kahinda kanini na akorwo agithukumira na moko make na akirutira wira na guku gwitu ni tumarageria muno twina office ya counseling, guidance and counseling. Ugo na mwana angioka hihi akorwo ena to maundu hihi ni kwi maundu mengi muno ciana citahota kwira ciana na ringi turore ugo tunene na fatara kwaririo ni tukumwariria anikorwo ringi ingirire maundu matagirire we really do talk to them. Another thing tuga undu le mwega muno ni mahoya na kaingi ona hujere nyona magika guku ni mahoya gira muno ciana icio riria tugukushoine ne njuni muiguaga tondu foundation itu ni ukristiano uguo neo maundu mothe kihumo kia maundu mothe so riria oka guku you just feel safe mwana wako ukamenyaga safe guku moko-ini maitu na okorwo nginya ni discipline tororaga muno na nginya ringi uria ringi ukoraga ciana ni ringi ni paraga mwana ni akuheri muciari ni athire thukuru kumbiro tufuatagirira muno ka make sure ra communicate na muciari kana guardian mwana ucio agatigirwo ni arathie wega twina kothi ta Kenya be gwete kothi ria tu introduce te njeru
We have electrical installation, maundu ma thitima ni njuri mumwe, solar installation, CCTV installation. Ungenda gwika kothi imwe icio no wike. Electrical kuna short course ya mieri 6, CCTV short course mieri 6 na solar mieri 6, CCTV mieri 3. Ungenda gucinyitariria ciothe no ucinyitanirie na ni njega muno tondu ni njui ndakigweta uguo indo icio gutiri kundu citarabatarania kwa ihinda-ini riri. Another thing, we have plumbing, ni kothi ikoretwo ikiurio na njira nene muno ungikorwo wi hau muciari wina mwana wako ngenda gwika plumbing short course for 6 months okay gugutumu equip wega na undu ungi ni ngwiraga ndina trainers ega muno na very qualified. I do dig deep gikagia na mundu ati to kwa credit ati ni ukorwo gitrain thiini wa thukuru ino. We have very professional trainers. Another thing ni ndakurire thukuru no itu ni TVET accredited. Uguo ona wathoma certificate kana diploma uraheo certificate kana diploma iretikirika kundu kungi ona ungenda guthi ku advance mathomo university, so long as you have that certificate no uthie no twale certificate yaku kana diploma yaku wenda guthi na mbere na degree naku because we are TVET accredited. Another thing, twina kothi ngita cyber security and ethical hacking. Ungenda mwana wako akorwo githoma maundu ma cyber security, that's all about IT. We have web design and development. Look all this you ringwa gikigwetera haha ungihitia tu mwana waku ona he mwana rokire guku muthenya ndirani kana kwalire na akijira we ndaramenya kiria agathi gwika campus tondu ndia fatie kunjoin campus November no nya make decision akiuga ni akwamba gwika kothi teo ya cyber security and ethical hacking wakamuiria agukorwa prepare meciria make tondu kothi teo weka tigute kothi icio rigwa gikwira cia plumbing na electrical tigute ukira ume haha no atwara mwana waku campus athie aikare miaka ena akorage make the wrong decision. So it's good as a parent ukameka sure no wa guide mwana waku wega na ithuĩ tumarageria guku ni ngwira uguo nyingi angiuka eke short course ta icio ri through gutukana na andu na kwaririo no agukorwo ekate no agukorwo emenya tondu ciana nyingi cikirikia form 4 ha tingi makoragwo makimenya kana makimenya kiria marenda ni ndi wa mbere ni njuri nda misleadirwo kiria ndekire tikio njikara tha ici uguo no wega ugetikagira muciari ukahe mwana waku time wega ungimucagurira ga short course icio ndirakugwetera ni wega na ni indo cingimuteithia tari maundu macio ndiramwira ma web design and development ni maundu ma kumuteithia programming vitu kama hizo tuoka mwena uyu ungi wa media ni ngwiraga tuna film production a course by itself whereby certificate ni mwaka diploma ni 2 years na ungekenda guthoma tuseme zile tunaziita skill based course still we have them whether gutwika professional photographer, professional videographer, video editor, music video producer, whether gutwika content creator, twina journalism, we have digital journalism, twina digital marketing, kothi iria utagirirwo ni gutiga as we are speaking right now mundu wothe ni agirwo gukora na kothi ya digital marketing na oho maundu mangi mega muno nduturafundithania maundu maya murona ma AI mekuo application iria ciekuo and they are so useful by the way. Icio application ni ugikorwo tacio tani riu cindeithagia icio ingikorwo itari nacio woi ndingihota gwika atia ni cindeithagia na njira nene muno tukorwo turamafundithia maundu ta macio mothe animations, so feel free to visit us. Tukoragwo twi Ruiru OJ handu hetagwo OJ na ona ungikorwo wi kunene tuhurire thimu kwira tubangaga na muciari mwana tukamwethera nyumba guku andu hega tondu for now tutiri na hostels no tuhota gwetha tunyumba hakuhi na thukuru very affordable na tugakorwo tukimenya uria mwana ucio araikara maundu macio mothe tukamurora wega uguo na wi kunene ndukaigwe wina thina ati mwana waku withi Eldoret ni ithuĩ twĩ Ruiru kana wi Murang'a na ithuĩ twĩ Ruiru we tupigie tu tutapanga kila kitu. So niko karibu sana. Namba ito ya thimu ile ungetunyita nayo ni 07 oyo tuheanaga 0724333313 na utunyita nayo kana 0113 50 40 43 0113 50 40 43. Thank you. Muthenya wa muthi dina prophet or prophetess or haya hemu turajirira atiriri ati nimenya kairitu kau yaragwitire ki kaundu arajirire ati kairitu kau ndikana arahũthirire ga prophet kana arahũthirire ki I cannot remember prophetess but kuna prophetess sijui alitumia jina gani na no fani waku guku aya ndakimenya amenyeire kuna ngwiciria ni kuringana na maundu maria waragia ni arakwirire ki niwe arendaga namba yaku tondu he hindi twarithia nake ngamwira wi kiria kwariko no goko athiite Namibia
Rũe njũririe atĩrĩrĩ Wairimũ nĩ umbirĩra rũa ndiramenya na Wairimũ rĩ kũrĩ ndĩgĩta Wairimũ Wairimũ nĩ acokire ngĩmũria Wairimũ rĩu niĩ ndeciragia maroria ũhoro wa Wairimũ ngĩmakoragwo na karango ngĩmũria Wairimũ rĩkũ kairĩtu gaka karathire anga kĩ ũranjĩraga kĩrĩ na nĩ kairĩtu gakorwo garathire kamũnabika anyway people are so happy na nĩmakenaga mũno rĩrĩa ũramarĩria na nĩndakũnyita ũgeni gũkũ mũthenya ũmũthĩ kĩmagĩrĩrie coke tũthiĩ na mbere mũrĩa gathikĩrĩria Simon K Official njĩtagwo Joy Wairimũ na thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria na thengiũ mũno na nĩ thimũ cianyu na thengiũ mũno nĩ kũnyenda na kũnjĩtagia nĩguo rĩu rĩ tutikwĩraga gũkũ tũkwĩraga tene ndĩrĩ o kuo no tũmaũndũ here and there arabu mũndũ ũranjĩrĩra ngwĩra atĩrĩ itanariganĩrwo ũguo ũreka ũhoro wa thukuru nĩ ũreka ũndũ mwega mũno ona aranjĩrĩte ndũgĩthiĩ kũu ũthomere maũndũ macio ndĩramwĩra nĩ ngũthiĩ ona nĩ ngũthiĩ anjĩra Simon arateithia ciana nyingĩ mũno na ndarĩ gũkũ by the way Canada ndĩramwĩra to nĩ thiaga kuo rĩ nĩ nyonaga ciana iria ateithagia na generation ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ ũrutaga wĩra mwega andũ ha ciana gũikara mũciĩ ũguo cia indo rĩ reke moke mathome ingĩona chance ingĩthoma no icio cia thauga ingĩcienjia na raini tondũ reke ngwĩre tarĩu he kanda ĩrarĩ gũkũ ndĩronire ĩreka video ĩreka cyber security ĩreka FK no rĩu ndĩramenya ũyũ tondũ nĩ mũndũ hihi ũramenya ũrĩa areka rĩ maũndũ marĩa mothe ũraigua ũrona areka nĩ maũndũ mararithĩti na maũndũ marĩa mekuo thaa ici ndĩramenya this is a smart guy ũguo ũramera rĩ ũngĩhota kũnyitithanĩria nĩona nĩguo njugaga tũkothi tũigana ũna ũguo tũrĩa tũrarirĩtie ũndũ ũmwe no tũgũteithie na njĩra nene mũno no rĩu nĩ kũrĩ andũ maiguaga kiugo ndigatwara mwana wakwa kambi campus andũ ambe oke athome digital marketing agĩthika campus rĩ ako sawa na nĩ arethũkũmĩra no ka laptop kũmũgũrĩra hau ethũkũmagĩre for sure thengiũ mũno so rĩu rĩ ũrona gũikairia atĩa maũndũ marathiĩ atĩa cia kiroho inasema raini nĩ clear rĩu tũgatwaragia maũndũ macio ma spirituality ti kũru nĩ kwega no tũratungata no ndĩrakenera Ngai to nĩ andwarĩte kĩrathi kĩngĩ gwĩtwo prophetess ti ũhũthũ na nĩ andũ marona ni ona he mũndũ twarĩ nake akĩnjĩra nĩkĩ ũrega rĩtwa rĩu na nĩrĩo rĩaku to o ndathi kanitha handũ prophetess no rĩu ngakenera Ngai nĩ andwarĩte karathi kangĩ nĩ nyabatĩrĩte ũguo kagũrũ rĩrĩ kĩigũ nĩ kũria wow thank you mũno rĩu rĩ he gabica njĩrĩgĩte gũgũtũmĩra rĩu maũndũ mamwe waragia gũkũ tũkona tarĩ story cia njamba na rĩrĩa ugĩte nĩ gwĩta tũ discuss ũhoro ũcio nawe na nĩ gabica kau ndĩrarora haha na ndirakona ndiũkaĩ wĩnako na nĩ ndagũtũmĩire ndagaririkana kaĩ tũtaragia ngiragira mũno ũhoro wĩ mũirĩtu wĩho wĩraga wa advice-aga airĩtu bas tikũmonia mbica no ũmatarĩrie ũrĩa mũirĩtu ũcio aramaanisha gabica gaka ndũmĩire rĩrĩ mũirĩtu ataragĩria andũ ũrĩa magĩrĩirwo gũtũmĩra thakame ya periods kuona mbia nĩ mekaga ũguo na nĩ twekaga ũguo period cikũhũthĩka atĩa gwetha mbeca periods nĩ ihũthĩkaga gwetha mbia periods cihũthĩkaga na maũndũ maingĩ andũ makĩĩga no rĩrĩa ndarĩ mwena ũcio rĩ nĩ twathomithĩtio tũkerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtumia eka ihinda-inĩ gake ka mweri rĩ akoragwo akĩ-release wona hingo nĩguo ũkoragwo ũkĩruta energy yaku hingo nĩguo ũkoragwo thakame yaku ĩgĩkinya energy yaku ĩkoragwo igũrũ tondũ ona kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra rĩrĩa wĩna periods ũthiĩ wĩikare thĩ flat tĩri-inĩ thakame ĩyo ĩkorwo ĩkĩate tĩri ĩhutie tĩri nonyita ũraikarĩra ũtarĩ kĩndũ atĩ periods hingo ĩyo nĩguo nature ĩrespondagi nawe rĩu wĩikarĩra thĩ nĩguo kĩ nature respond nawe githĩ tĩri ti nature then ikirespond na kĩrĩa ũrenda
haya riu ri ni mundu ni eragwo atiriri hingo wina periods niguo ungi manifest bia iria urenda na wakoraga urero woe party wandike kiria urenda na karamu gatune coke wikire mwiri wikire ni kawaida umiandike ucoke wikire riu wekira ri nduo kwa urenda ngari wandike ngari wandike ngari akorwo ni ndenda saino he bia na ndenda he ngiri 50 nyandike no menya ko ti kwandika ndĩrenda mbia ni o specify the amount uge atiriri ndĩrenda Saimo anengere ngiri 50 ti uge Saimo ahe mbia nona ndĩrenda Saimo anyende atuike muthuri wakwa atige mucio yani ukandika to details ukandika na karamu gatune ugacoka ukaikira wekira ati thakame yo riria ego ngira party neo na maundu macio wandikite ri nature ni correspond. What do you mean? Yes, okay. Ndire na oma waguo no go ribotera gotwike andu matigagithii gwika uguo no menya iyo ni witchcraft ni ndekire uguo ni ndekirire na ni correspond. Okay, no menya undu mwe wa o manifestation ri ugi kondo witikitie uharikeri wiciragia ni undu uria ni kiri urekire ni practical urekire kiwaka ni faith no ni faith ya mundu ikoragwe wakite taru mundu akimaha athi kwa mkangari akiheo kindu akero ni gikuwaka ni faith yake ya waka ti kindu kiu kia waka tondu na tokorwo aheo kamutu kangima ni kwa kunjiro ero ethambage nako nona so riu uguo ni mundu ni ekaga arafu riu wero warutari ukerwo umicine kana umikirwe to periods eko ekuwete tari generation yako thakame yo ikoragwo ni kindu holy mutumia koguo ni andu ni mabilivite ndo ni amuritu cio nginya uri arauga ati umekire padi ni ugekire urenda ni ukuona no andu marariganirwo atiriri before wikite uguo ri ye agika uguo akorwo ni ekaga uguo na akona kiria arona ri he kindu kingi atumagira ateraga andu nona tondu twaririe anything witchcraft no nginya ukorwo wambe ukorwo na altar ĩrĩa ũthiaga nona altar ĩrĩa ũthiaga ri niyo ĩkũwakagira nĩ tarĩ Simon mothe tuge wĩ mũhunjia wakwa ingĩtuĩka nĩ njũkaga gwaku mũno ri ona no ngũhũrĩre thimũ njĩre Wairimu mothe nĩ ũgũteithĩka you see no ũndũ ũcio kahinga tondu that is an altar ritumenyeranite ni he kigongona kiria ndutaga gwaku koguo akirwo athi ekire thakame padi-inĩ ri ni maramenya already hena kigongona rutite no ndangĩũka kwĩra andu riu yere no gũka kugatiriri wikire padi ĩgo ya kahinda gaku ka mweri kwĩna angĩ maugaga wĩthambe nayo nĩkanĩkagotwĩra wera ũngĩ ndonire akiuga wĩthambe nayo ũthiũ yes na periods ũthiũ na nĩ kũmanifestera kĩrĩa ũrenda yes like in cultism thakame yo itumiragwo ikindu very holy na kindu kingĩtũmĩka na anything no thakame yo yenyewe ri thakame tugire ni DNA ya mundu ile tugo koguo kindu ona Bible ni tonaga andu aria maitaga thakame ri ni Ngai ni respondage na ihenya riu nako gukomeciragia atiriri riria watumira thakame ri kiria urenda ni gikurespond na ihenya anyita so he mutumia Joy arogotaga pads Nairobi ndumire pads ndumire na uyo mama na driving range arogotaga agatwara ku riu ndagitwaraga cikarutĩrwo magongona no maya ciarogoto cithia kũrutĩrwo magongona nikio wonaga generation ihore turagia kana kamwe ukara mwana ukona utuirio miscarriage utuire yani ndure gutire na uri ati tene kwari na uhoro wa ruciaro ruingi ugakora
thaa ici mundu ni aretha mwana wathi thibitarĩ ugakorwo ndũrĩ na thĩna no ndũrona mwana because riria indo icio ciarogotwo ri mathia he kigongona kiria athia gutwara na mundu ucio ni agent ahetwo wira wa kunina generation na kuoya indo icio huthire magagithie cikarutirwo magongona riu na ithuĩ na gũkũ ri to tutiri ahoi ri ũrĩgĩaga nda ikauma ukona urageria kugia mwana akaga ukona urageria maundu ikaga so thakame ni tumikaga undu very kiria muno andu ni mahuthiraga thakame yo muno tondu ona gutwikaga ungikoma na mundu wena period take gutiga no rego ndungimutiga we taringi koma na ndena periods ndungikatiga ati ni iko covenant nirageria ndungimutiga no nä rä u ona tå kä ambä rä ona ngä ambä rä rie nginya å gä kå yå-inä ti wega gå cokerwo tu ngai-inä ndå ngä ka no rä u rä andå nä makomaga he må irä tu wahä story akomirwo nake nä må thångu akä å ka magä koma nake ena period akoma mwä rire hure na gataurå na må thångu å cio agä thiä na gataurå kau kena thakame kuma hau mesama mwä rä tu cio makä haragana koguo må ndå å rä a okä te gwä ka sacrifice na må tå rä re wa mwä rä tu å yå koguo no wä kore mwä rä tu å yå rä ngä ndekå gia mwana akorwo nä mawä ra nä maharagana ndakahika you see life tu igakorwo shattered na må ndå å rä a nä acokire kwao å kamå ruta kå ona wa må rutwo gwä ka thä nake ä gataurå gakå kå mä ra gå cokeria kana nä kä na ndå kå rä atwarire so nä njä raga andå kä rä a må rona TikTok rä å cio hau kå make content na ndå behind it rä u ngä gathikä rä ria må no nä kauga maå ndå maingä fani no behind it rä he maå ndå marä a ekaga e maå ndå marä a ekaga no ndangä å ka auge atä rä rä nyambaga gå thiä gå kå ngarutä rwo igongona rä rä nä guo akä njä ra njoke njä kä re bandä ä no rä rä u wena rekä rimå å gathiä å koya manyamå maku ta macio haya å ndå å ngä å gekora we innocently weka å guo no ndå ä mini nä å ndå å cio o må ndå o religion ä å rä a tarä u ngä å ka kanitha yanyu kwä må taratara å ngä å ka kanitha itå kwä må taratara nona rä u tanjä ra må thä thiä njoe kä remba ndä yohe ndiå we wä yohaga nä kä koguo o å ndå nä å rä gä tå mi kia å rä a reka tokorwo å yå ngoma ciake cingä raga sacrifice yake tå gire cult you give nä guo heo koguo å yå rä rä a reka å guo nä kå heo araheo no nake nä kå give aragive nä rona no nawe wona å guo rä å gateng'era å koya pandå kandä karä å rä a arenda ramba iro ciareka nawe no kohe kä rä a araricib kuma kå rä yes there is a connection because you've really connected with her yes no we nduramenya you're just naive tokorwo ye eritwo aria marekaga ũũ nĩ ũrĩ ngĩinagi because and then let me add something on that do you know something ũngĩthikĩrĩria mũndũ mũno rĩ ũngĩthikĩrĩria mũndũ mũno nĩ ũconnectaga nake even spiritually no kamwidolize etiguo so no korwo urakora rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ waku we tondũ ũramũthikĩrĩria mũno rĩ the moment wamũhe matũ ma kũmũthikĩrĩria already umeconnect na yeye ndio akorwo ni akũnyita ũguo nĩ ũgwĩka nge spiritually nĩ ara benefit no ithuĩ tũtimenyaga maũndũ macio tondũ mũndũ to nĩ araingĩra TikTok mũthenya rĩu ũngĩtwĩria mũno ta nĩ thiĩ ũrore background ya mũndũ ũcio wĩra ũrĩa arutaga wone the connection wone kĩgongona kĩrĩa nakĩo ũrĩa kĩhana mũndũ ũcio akĩanjia content rĩ he ũrĩa introduce-age thikĩrĩrie nĩ gũthikĩrĩria tũtarĩ mĩtambo-inĩ andũ matigathikĩrĩria there's a way introduce-age rĩu nawe rĩ wĩ fan wake arabu nĩ andũ arĩa mugaga atĩrĩrĩ etanaga ageta andũ nĩ ta ũrĩa mũndũ ugaga atĩrĩrĩ customer wangu
no riu ye here twatumiraga ugaga ritwa riu wangu ranyita amwita customer riu ti customer ni ritwa ringi kiritwa kiwa kuthira kiritwa kingi ahuthiraga ungirora wira uria rutaga ri it's still connected a lot no horo wa cultism. Okay. Nowe innocently to niwe urafuata duramenya atiriri ye haha ri tokoro nyahingurito nginya third eye spiritually is so alert niaramenya wairibo niahingura nyamu yake agagithie nake agakurora akamenya kiria we nakio akoya nona because all cults mundu niaheagwo wira wake tari kuyaremera gumagwithie makanitha kuyaremera gumagwithie micii kwenda tocio rogotaga padi kuna agemeragwo we wira waku ni kunina andu online because nowadays we are online unaona igiraga live aragia kiugo giki to hego toragia uhoro wa mapasta kuheagwo award kana sen kuga makienda kwika incantation magitago makanitha-ini no ithu twiraga ni pastor wanyitwo ni roho unaona he uremera wa mugi ni tari wigwa ringi pastor akiuga atiriri can I prophesy na nyumukoga prophesy riri uga can I prophesy ri ni murango wanyu ahigura spiritually when I was okia prophesy ukamuhe we ya gukurora uria hana koguo ono yo ri marito mau atumiraga akianjia video ciake ri there's a way she gives us a way tukamuhenjira atugikure na oe kiria mundu enakio niguo nona ya wetitirio ro niko tira hau ginyare no amakai ndio hapo so ege wanaga mundu gai reke kure bete ni ugothie through page yake no ri ni ekona no wa view kaena thina ni ugothie through one tumaundu turia mundu ona ati nitakimenya andu aria maview ya page yako ya ege kire notification yangu nyembeani aya ne go ne tokora ne haga ne konagia this and this viewed ne konagia ona ri give page yaku ni agereiro gukonya so ukona tarure he andu marutaga wira wa irafu ona kirafu togire ni portal maririkana tukiga kirafu ni portal yako makwikira mundu ucio akiruta wira wa kirafu ri ti muru ndirauga ni muru to kwi mundu rutaga na ni wira no kwi andu angi marutaga to matumitwo purposely nona atumitwo purposely niguo ahote kuoya andu aria maroka kuu ri ahote kuoya kiria menakio tondu andu aria magithia kirabu ndu wethi tondu wina mbia nona niguo so riu ungirora mundu uyu reke tumwite x uyu x uyu ugipostage maundu macio ri wira uria rutaga ri uria aragia ri na kiria apostagire ona wewe mundu no ona tutige kutu ona nduri muhono tutige kugandu ahonoku mundu spiritually alert ni ukumenya tondu Simon ndakwirire andu ni marugagira andu kinya na thakame yo ya periods tondu believe it ati ingikurugira uri irio icio cina periods ni ndakunyita which is true ni video fulani ukenake akiuga atiriri ati wethe kindu ta beetroot melon uthe smoothie kega muno ndio period yuneke kada na haya no kuga naka geranye dai kwiririo horo wa kiria inde ndia kwiririo horo wa ini what's the difference ini na rega gikora ukaruga na ini ukakira kanyina kumbe arabu ukaruga so like maduri mamuriaga giko kaya moigua girenda ukahoya gamugethi kwa kinyuga ugoro period ukuria wega muno tondu we you see do na ni mundu uye no ni riri athuri mefundithiria atiriri gutura maingiraga nyumba ciiritu ovyo ovyo nurona nikio mekagwo uguo gutura kwa iritu so thakame yo ri
ya believe ni rutaga maundu maingi muno ni no ikunyitire kiria urenda to ona ungiendeka padi-inĩ urenda mbia cigana ũna na urenda kuma kwĩuna ucoke wĩkĩre wagĩrĩirwo gwĩkĩra ũmĩkĩra rĩu ũtinde nayo rĩu ũgĩcenjia rĩ wĩragwo ndũgate kĩara you either burn it ũkamĩcina kana ũkamĩikia rũĩ kana ũkamĩthika nĩũrona haya ũgakĩrwo atĩrĩrĩ wakĩrĩkia ũguo rĩ kĩrĩa ũkwendaga rĩ nĩgĩgũka within a short period of time no rĩngĩ rĩ nĩ faith ya mũndũ ĩkaga ũguo ti thakame ĩkaga no thakame nĩ ĩkaga ũguo njũria kĩrĩa kĩngĩ gĩa thakame ĩyo thakame ĩyo no ĩthambie mehia ma mũndũ matherere nĩ kwĩragwo nĩ thambagia ti ndiakũna mũndũ nĩ thambaga nayo no ĩthambie mehia ndakũra atĩrĩrĩ nĩ andũ nĩ methambaga nayo kwĩ ũngĩ ndonire akiugĩte atĩrĩrĩ ũgokĩra kĩroko ũgethamba nayo ũgethamba nayo. Can you really do that? People are so desperate. It's not disgusting. No, it's not even about disgusting. It's desperation. Na kiria culture ĩrĩa wĩ nayo nĩ ĩratũma wĩke maũndũ macio ũreka. Ngũria atĩrĩrĩ, njũrie rĩngĩ Kenyans, there are Kenyans who are abroad. Nĩ mahũthagĩra maũndũ macio? Tondũ andũ arĩa me manju US nĩ mahũthagĩra no nĩ kũrĩa kũu rĩ kũu nĩ white magic ti black magic. White magic nĩ nĩ njũru acio nĩ arĩa wonaga ta rĩngĩ ũkona njikana movie-inĩ magĩthomerwo kandi because the reason why ndori ũguo rĩ mũhiki wĩho ĩ aumaga na kũu ĩ no kũnyonaga akĩrũĩrwo nĩ itonga irigo is this normal? Nĩ methondekaga andũ nĩ methondekaga wega mũno andũ nĩ maprotectaga indo ciao biũ atĩ nginya rĩngĩ agĩũka ndege ĩrĩa ararĩhĩirwo na tie hana pesa haya tarĩu rĩ yanakuwa na mzungu kuna kamũthũngũ kau rĩngĩ gũkũ nĩ ũkĩona ma investment make maũndũ marĩa ekĩte na ikona ngahati no mũĩ ngatikoragwo enomo no nginya nĩ methondekaga na rĩrĩa okaga gũkũ rĩ maybe ethondekagĩra gũkũ agathiĩ nacio agathiĩ ethondekete to kwĩ ũrĩa ĩthĩ ndiakwĩrire nginya mũndũ nĩ athikagwo thikũ ithatũ ũgakorwo thikĩtwo kũu nĩ gũthondekwo to ũnona ĩyo nĩ gũikara kahinda karaihu rĩu aingĩ na kũu nĩguo mekaga aingĩ marenda thũngũ nĩguo mekaga ũgathiĩ ũgathikwo thikũ ithatũ ukaruta korwo nĩ mbũri korwo nĩ camel ukaruta kĩrĩa ũkwĩrwo ũrute nĩ maruta nginya ngamĩra aigo ĩ goro ekwĩra Ngai nĩ desperation ũgacoka rĩu ũgathiĩ rĩu ũrĩonekaga mũndũ akuona ũhana gold gũtirĩ mũndũ ũngĩkũresist yani wonekaga ona yo ngĩmũrora ũguo nĩ ũkuona rĩu ũngĩmũrora na wĩ mũhonoku mũrore na maitho ma kĩroho nĩ ũkuona we he ũrĩa ũrona no ũrĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku kana the target rĩ he ũrĩa arona koguo we no ũndore wone ũrona nyoka no ũyũ akĩndora rĩ arona gold tarĩu tondũ tarĩu kwaria maĩ wĩ rĩngĩ no mũgĩthiĩ guo mũkaigua fununu ũkaigua ng'ania ka ni tarĩu ũkĩiguaga ng'ania tarĩu korwo nĩ mũhiki no gakora andũ hau nĩho marakwamĩre no rĩu we warora ũkaga nĩkĩ kĩha nĩkĩ what is here tondũ ũrahũthĩra maitho ma kĩroho aya marahũthĩra mwĩrĩ anyita na mwĩrĩ ũcio mathiaga gũthondekwo atĩ wa mũrora ũguo we ũrona kĩndũ ũtangĩresist na ona kĩrĩa gũgwĩtia no ũkũmũhe nĩ nyonaga ũguo andũ aingĩ ona nĩ thiaga ngacemania na mũndũ ngamenya ũyũ ethondekete gwĩthondeka ona ũkĩigua akĩnunga by the way do you know ũngĩkorwo so sensitive witchcraft nĩ nungaga ona nĩ ũkoragwo rĩrĩ tondũ to he ũndũ waragia tũmaũndũ tũmwe waragia ũkona tarĩ kĩrĩa I think there is even tarĩu ũgĩkora tuge we wĩ mũhiki na mũhiki ũngĩ maybe you are friends or maybe you are not even friends, you don't know each other but you have something in common, maybe mna smell same like perfume. Is it a coincidence?
It's not a coincidence. Okay, reggae tu nimekaga uguo no ndakwirire there are specific perfumes. That is what I mean. There are specific perfumes. Na ndu ne marahurira gutinda makijire ndagurire perfume no ni akoma. Udi gwa ndina perfume. Taru tajira ate wigue taru hena muthuri roka we etawa evangelist. Okay wigwa kinuka perfume we. Ucoke ringi Jiwe guku wothe Ucoke ringi tothi wigue aija. Kwani ni wote mnatumia same perfume? Gutingithi uguo o mundu ni ari taste yake. Si ndio? Taru niyo aituthiara murata kwa kugura perfume no iria ndagura tu aguraga. To mundu ni ari taste yake. But kuna yenye una feeling hapo kuna kitu. Hizo za nini zinanukanga, unasikianga no unless you are spiritually alert. Niguo ngemenya. No mundu o uguo ndangimenya. Na icio nicio igucagiriria andu. We he karogoro drone ta trend ye. Ndio kana ukonete. Kama muthungu wihora komine na mwiritu wa miaka 28 mwiritu jaratu ikashushu. Maundu macio ni mama. What do you mean? We okay, kwani unatoa nini ndio wakwe shushu? Muthungu ucio ri ni mission. Okay. Nayo. Ni toria urari guku. Eu mission yake ri ni kuoya everything you have. Saimotha igioya kiria giothe wina kio ri no gukura ungikura. Kiria giothe ndina kio. Tono na ndina gutigeria kindu. Riu koguo riu aroire njata, aroya ruciaro rwa muhiki ucio, aroya marriage, aroya bia, aroya everything. Okay. Riu nikio urona. Arafu tani uka notice mundu othe utumiraga witchcraft. Akoe mukuru. Ungimurora wega uthio no nginya uriga wai. Uthio ni ukorago. Ndari na riri. Yes, nona uthio no nginya. Bas. Tondu ni drainagi mundu. Riu riria muiritu ucio arekorire giko-ini kiu ri, maybe they didn't use protection. Koguo the moment marageire na contact yo ya sex. Tugire sex ni kigongona. Tondu hena 2 DNAs ziroka hamwe. Na sex ni covenant. Niguo. Koguo muthungu ucio ye arari on a mission. Niguo. No muiritu ndanamenya nikio muiritu aratwikire cucu. Kai no rona agikando maguru. No uziru ndagicoka. Rigweciria maybe no ekiro deliverance. Andagekwo ni ahunjia ria ngoma, ekwo ni muhunjia mwama. He mutumia ndagere kurora haha ai. Mutumia uyu akoragwo US, but tiate ni mu Africa. No mutumia uyu reke ngwire. Aina magiriro ni hakui aini yothe. Na mukuru tugoda ukuonia uguo horo ati andu acio matikoragwo na riri. Ukoraga yani mundu ucio nginya githura kiria na kiu. Ni ndio nikiguthia na mbere ko ndamuna ningia kuni. Ukoraga mundu urahuthira ni ona ndio kuria uri andu makiroraga no ni njoi mundu urahuthira maundu macio ni hana. Makoragwo mare akuru. Ono ngimurora uguo no angikwira miaka yake no urege because it drains you. Hey goda twaragia uhoro wakwa ngakwira uria nginya ndagite depression, isolation because ni yani drainagi ndaigwa nginya itari na energy jikarite uguo na ni ndete ukaona nginya ina mwiri na ti kunywa nywete kana ki but mwiri wakwa nduri na energy thakame ni joy nona no riu andu ni mendete muno witchcraft by the andu mendete witchcraft ngekoro legalized ero riu anganga riu bakoragwo ta kanitha uria tuthia kanitha athe tukogaga pastor muna ni mganga fulani ndongekana ona andu kanitha andu ni mendete witchcraft muno uguo ni kuri mundu ngikoma nake ungikorwo ni akoma na mundu akurari that is physical uguo spiritually nyamu yo no ni kuri mundu ngikoma nake akontrain spiritually completely. Riu uyu turamenyire na riri tondu turonire physically niguo no aige twaga kumenya ni riri tondu madrinagwo spiritually. Yani ndurona thio gikura no yo ni undu yake ironekanire irari ucio angani ucio ni arathite extreme amukuririe. Yes no riu ithu ni kuria tuonaga
ukaigwa mundu agekwira atiriri ni ta ndakomire na mundu muna mbia igithira no sura ti thuku ni ndakomire na mundu muna ngifutwo wira norona ndakomire na mundu muna kuma hau ndigia ciana riu hau ni spiritually tutioniriyo uthio wakora kila kindu zara aroire everything wabaya sana nacho matihithaga acio na ni makonagia indo iria mahuthiraga na muthungu angekwenda ni agukuoya because yao ona kwao matakihithaga witchcraft titago kure ikoragwo ihithitwo ithiro na nginya movie ni andu magi summon ngoma eya mukiria macorago mageta ngoma maga summon kwena ici cia kadi cimathia guthomero that's witchcraft no na yao matihithaga omauga ni part of life ugwo ni gometeketie they don't believe in Jesus they don't wanaona tu ni nature omauga tukaraga ugu rekebuli kile na ndio na tataki kifike ni mahinge no nile nyoka fulani yanjithirwo na gukiria akainde gukirwo ati gika ni sere fulani urameneana gathie gekwa tianga sijui venye hiyo story ile tigukayokaga nyoka kirekiria nyoka ikoragwo altar of money altar of money nyoka ni kuheaga mbia atia ne ngai nyoka no igua ne ngai wao etago wakanyo nyoka niyo matumiraga na iyo niyo ihuthikaga as a money ritual nyoka na nikio na Saudi mahingagira nyoka iyo niyo ngai wa mbia iyo niyo ngai ya mbia andu aria mendaga extreme money andu aya nene aya wonaga nene aria mena extreme money na ni mahuthira maundu macio ni mahingirite nyoka kwa nyumba na nyoka iyo iroragwo wega kwi ciana na nyoka iyo ri micii mingi teyo ri ukoraga ciana ciao ni cionje tondu ni aheanire niguo aheagwo na mundu ucio ona angikuhe milioni imwe ndingiguteithia to mbia ciao ni cia kuhurunjikana ungicihoera ukicirutira igongona so eyo yari uyo ni ngai wa mundu na niguo ndirugaga nyoka eyo hari eri agikone eta KWS akoye KWS mamenya mahithite ngai wa mundu ku na ni ngai murutire igongona tondu before areheirwo nyoka eyo na mani akirutite igongona koguo kwina kigongona kia mundu kia andu nyuki handu ucio wake ti murogi powerful tondu ari ni agirirwo protect nyoka eno ndikoneke ndikuga ti murogi powerful ndikuga ni ngai akenda ku expose mundu ona murogi agikorwo powerful atia ngai akenda guku expose ni guku expose mundu uyu ni ana nyoka eyo agirirwo ame disappear yoke gere gwa kunyumba mureherwo ri agirirwo acenjie murogi ucio Dara protect kiria dara protect ikoga yaku ni expose wori mundu ucio riu ndiga gwatiriri ni ngiao ndire sasa ni nini repercussion ni iriku kuri we riu obvious kigongona giake gitigo kigongona giake kiri expose no me kigongona kia andu madogererwo ku expose koguo no ekore ona no akue ekore na mathina mangi maingi muno tondu already ni expose kwa hivyo unaweza pata mambo za watu zimejaa manyoka si unaweza pata zinakuwa zimejaa haya mingi ndagikora uguri ndira kwa story haha na ndikahianite maita maiga no sasa kundu ndaikaraga bro sasa mimi mahali naishi maybe tukaki ateka ama soja tunakuanga very free tondu ringi niko kana tuidonya bateria bivaga sai uguo taru soja ya wale kule asubuhi alikuwa anapewa breakfast kutoka kwangu so alikuwa free sana na hata na wife. Sasa siku moja akaachwa na jamaa ni atuhuragira ngari ringi ule huragirwo ngari gure gikoro ina giko ru jamaa gipaki ngira mena madam na magi nyumba na nona ndo cio magiingira nyumba makingirire nyumba utikona ringi makimaja watatoka ile siku watakuwa wanaenda unaget so hii day wamekuja na haraka
wakaingia kaambia Soja tupanguzie tunataka kutoka. Wanyita Soja alifagu Dure sijui venye alifikiria aende afungue boot. Tunajua boot ya gari ile tu pale mbele. Kiria kigura boot lake na kumfanga. Akini kuhikuli dogo haha ndinona haha hiyo koro spare. Akini kuyanya moyo igurure akolile nyoketa hana. Ndio si nimekwambia tulikuwa free na walikuwa free na wifi yangu. Immediately alikimbia hadi kwetu. Koko kekate gukavone kigogona ego kigoriona ama kitona tirangari ni ari buti yarake beja kwaje kwena ngai mama ni kijana yona akitagiria uri kare ona nyuka buti unaye kiateka yale kijana anakuwa alikuwa kijana na kwenda wewe acha ujinga twende nione kamwambia enda ufungue mission si nayo kuona akiagio kaga kuiyanya leo ule sasa huyo alikuwa ameweka nyoka kwa na leo ni ngeigwa ndo ndingegethire kuona ni nyoka tutikora to nyoka ne kenyoka kenene tutumejaa hapo na kenoru muno yeah nona docio ndimenya kana mamenyire nyoka niyo ndo kana ndino no after like 2 days walihama ni mamenyire no nginyamero ni ma expose no guthama mathamire ugo riu ndona nginya ngari ni ciandu nginya ngari ni ciandu cihuire nyoka rĩu tari thaici wikarite haha wone kinyoka gĩa curuka andenge korea andenge rĩu ti waumire no guthama igithama gũkũ ongegetha bandu ikanethike gũkũ waku ora andu magiaka nyũmba magĩcirikaga iro umeria wewe ukiumeria umenya no guthama oguo tu let me tell you something ni kule ndo mathikaga no niiri ona uria ringi mundu athama ri ni gwe ona hindi itu and I did take my time nginya kuhoya ukahoya Ngai tu tondu reke ngwire igongona ni cigucanagia ukera Ngai tu just give me a direction uhe direction ni handu taru guku ngiwa kwina thayo we ni gure kundu guko gwe kwega ndona uria njuka nginya haku we ngome ngwetereire rĩu niĩ gamũndũ ndaikaraga ĩnĩ nginya ngĩhoya Ngai wa ngunyĩrĩ utuku walai nilikuwa nasikia uoga venye lazimanga badi naenda na akisha karibu ni kiria gitumiritwo gwaka kigongona kiria kihanditwo ku no rĩu gwĩ kũndũ wĩiguaga wĩna thayo so rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ nyũmba cikoragwo cihana ũguo ndirarega rĩu he nyũmba njiguaga yakirwo taũni handũ na atĩ ĩtanamba mũthingi ũtanamba gwakwo atĩ kũu thĩ gwathikagwo makĩrĩa mateni nĩ gĩteni kĩrĩa tene te marehagwo magaitwo kũu unaona hizi sasa zilikuwa za nini rĩu rĩ mundu na agithama kũrĩa araikara embu omba Mungu sana akupe direction akuonie haria uguthie tondu ni uguthie ukora nyumba yathikirwo mwana a sacrifice mwana wake agiaka ngorobe ucoke uthi wikare ku ego kuninira ciaku ciothe imagine ona tari he kanitha ndari tauni nyumiui tugethi kanitha iyo ri furo iyo ri yari na ndagitari naririkana ithu gutiari kwa ihurite mafairo no nathi kwathikitwo mahinde kindu twonire hau ona ngiuga hau ndingiuga ni arahenania kindu twonire gwathikitwo mahinde itanjira mathikitwo hau make na ndakwira broti taru broti ndirakwira ndaikaraga ndaiguaga uguo ri ngiuya andu tatatu mahititie gikuo mundu wa mbere ri alikuwa beshte yangu na ni mundu munene muno thaici no haritangi mwata thaici yani biashara zake zinajulikana lakini tulikuwa tunaishi naye kwa hiyo plot kada kanywa yanyuaga riu ni muthenya umwe ngioka kuingira ri ngicemania na ngari yake riu ni murevia roko ugo recklessly amekuja mbio kirigo no we warehe ngari eti athire mwena ngithi mwena ngimweherera nake okire kiroga mahali ndari umo riu agiciria ni akutha akiuma ngari akimitigania bara acokete ihenya agithia kiingira gwake aikara hakuhi na balcony ile ifara na araikara third floor no anyita
Eno agocemage kana wa guthu yeigirire balcony ne kihiga na thiini sasa mwezi mpata nwanyira ni ahinga ni kuruga ri ngai egithi kuruga ri eno mundu ucio ndirakwenda sasa unajua waya steam imepita hapo hivi ashuhaga na waya thitima tarambu nikaita watu mthio bahati tu sasa venye alijiachilia akapata tumekam ndio nenda kwa thena ndakugutha muno no uri mundu ria waguri wako ni mutwe nyegiria thena urinde akingĩrio ngari tondu ya gũire hanini atwarwo thibitarĩ njiguaga agĩtwarwo thibitarĩ ahingũraga mũrango agerekeire ndio wake mama mwingine naye uko bado maka muthuri ucio ni ahũraga muthuri wake makauma ni hinya utuko nona ũgĩthi gũkĩra gate ũguo muthuri ucio ahingirwo nona gacumaga agakorwo haka gate ni ũguo muthuri ucio ahingirwo agĩkora ihiga mũgwĩre ũrĩa mũndũ ũcio agũire ni ndiugaga ni agũcaba rĩu kona to ici nĩ thakameretio arafu kaiguaga yani kũndũ kũu yani andũ matikoragwo na thayũ ũguo ũreciria nĩ rĩrĩ in most cases gũkoragwo atĩrĩrĩ ũrĩa wakire mwene brot ĩyo rĩ nĩ akĩrutire kĩgongona gĩaka so ũrĩa arutire rĩ kĩgongona nĩ gĩtagia kwanja thakame ona thakame no me thakame nĩ ĩtagia koguo nĩkĩo inyuĩ inyuĩ nĩ inyuaneanaga iria mũikaraga kũu to tuonaga andũ aya mahũthĩraga magongona mau manene rĩ ona makanitha-inĩ rĩ o matiambaga gũkua mambaga kũraga acirika nona arabu rĩu marĩkia rĩ nĩguo rĩu o makuaga ureke ngwĩre niĩ kĩrĩa gĩathamirie kũu nĩ ngũngũni harĩ tore ngũngũni unajua niliamka asubuhi moja si asubuhi usiku nona kumulika ũguo ndondire msafara utambĩrire nona tũnya mũtu tambĩrire ũguo nginya ndaiguire njuĩrĩ yarũgama na ndethi mũkũ nikatoa hizo mavitu zote nikaenda nikatupa nikazichoma kudawire kapa na niteke ngwĩre nona ngĩthama kũu nĩ mbia ndakombire usiku anatu twakiugire ngũngũni nĩ monitoring spirits Ogo wa brotiri ni reke ngwĩre ko na reke ngwĩre tondu ndathia ndawega atiriri next month lazima nitahama ukagambia na ndakwĩra ũguo na magagambia biũ na ndathi ndaria na giate kona ndai na thina sikeyongarira cigakinya mĩeri ta ĩyo mũtatũ karemwo nĩ gũthama kanyumba kwa ndarĩ ha 10,000 icio nĩ 36 rĩu wona 36 nĩ gũthama kana nĩ kwamba kwĩha nĩ kũrĩa rĩu harĩa ndaiguire enough is enough nĩngeenda nikakopa pesa na nikaenda nikahama reke ngwĩre ũguo rauga ndona tũguo na rĩu gũkoragwo atĩa ndio kaijũĩ ona ndiĩ ndacoka arabu no ũkore mũtumia ũcio rĩ agiagwo kĩgongona gĩaku na gĩake rĩ nĩ irahũrana ũkĩhoya rĩ nĩ ũramũhũra nĩguo koguo nĩkĩo wakoraga kwĩna a lot of discomfort na gũtarĩ na peace to kĩgongona gĩaku na gĩake nĩ kĩrahũrana no ti kũrĩa gĩaku gĩtarĩ na hinya gĩaku kĩna hinya no wĩ territory yake wĩ gwake koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩ cigakũgũtha kobi Teria nganga nyamaza nĩgũkora ngoma ici ikũgũthe kobi tondũ wĩ territory yake wĩ kĩgongona-inĩ gĩake ona ũguo ni kwanza mateu gũthama nĩ ngoragwo ndĩ sensitive mũno nginya mĩkawa you have to be very sensitive mali unaenda hoteli handũ twathiaga mũkawa na nĩ tarĩu nĩ gũkũ nĩ Rũiru mũkawa ũcio tuge wĩ Kiambu Road harĩa ũrĩ nĩ imagine onokorwo kũrĩkia wĩra thaa ĩmwe
Ndĩigua ngĩhĩa Uthie kou. Tekoraga kamende kamwe tucokanĩrĩrie nginya rĩu tukaigũragia atĩrĩrĩ kai haha karĩ makonoro itondo Na tirio si njega atĩ mũguo. ti atĩrĩ irio njega ona no gacai ũgũthiĩ ũnyue hatirĩ kĩndũ kĩngĩ No ũtũmĩre bea nene nginya gwĩ cai ũcio wathiĩ kũnyua. ũgĩacemania na ngari nyũmbũrũrũku no uge nĩ handũ ndĩracererwo gũthiĩ ngaringa mĩbangi wathiĩ hau tũgũikara hau nginya kĩndũ thaa thita thaa mũgwanja Nĩguo gũthiaga. Nĩ kĩgongona kĩrĩa handĩte hau. Nĩ kĩgongona gĩa kũmwĩta. Alafu the moment mwathire rĩa mbere mũkĩrĩa rĩ, mũkĩamba mũkĩheo covenant ya food. Nona, ithe tũtiaririe ũhoro wa food za covenant. Nĩkĩo ona nginya irabu, ndona nginya irabu mũndũ nĩ ũmaga agathiĩ kũnyua Mombasa Road. Kaigua mũndũ atĩ athire na gũkũ. Na andũ matimenyaga kĩrabu gĩkoragwo gĩ portal. Nona, nĩ njũĩ ndũrĩ wĩkĩra kĩrabu? Ũtukũ. Ũtukũ kuma thaa thita. Ndĩrakorwo kĩrabu thaa thita. Rĩrĩa rwĩmbo rũ igũrũ rĩ, manyamũ makoragwo ma igũrũ marutaga karĩ, I don't know manyamũ metagwo atĩa, marutaga karĩ ndogo. Nũĩ manyamũ mau. Mau nĩmo maproducagi ũhoro wa kĩrĩa to. Nona kĩnyamũ kĩngĩhuhwo. Muma rĩu nĩ kũrĩũka mwanjagia kũrĩũka. Nikio kihuhagwo riria rwimbo rũ igũrũ, riria andũ marĩtwo nona gĩthaa kĩu andũ mara dance, nikio kihuhagwo. No andũ matimenyaga kĩrabu gĩkoragwo gĩ portal. Okay. Nona? Na irabu ũngĩtuĩria mũno life span ya kĩrabu ndĩkĩragia mĩaka 5. Mĩaka 5 tarũ irabu igĩrĩ nene mũno irahingĩrwo. Ethia mĩaka 2 mĩaka 3 kĩrabu kĩhana real estate. Mĩaka 2 mĩaka 3 itikĩragia hau. Tondũ ĩyo nĩyo duration yao. Rũhe kĩrabu kia hingũrĩtwo haha Thika Road na andũ aingĩ nĩ moragĩrwo nginya hau. Na nĩ kĩahingirwo mũico ona. Nĩ kĩahingirwo? Aya. No he kĩngĩ kĩ hau ndĩraigua gĩkĩrwate mũno TikTok. Hiyo ni mbaya. Bado he kĩngĩ kĩahingũrĩtwo na hau thutha na hau rũciũ. Ndakĩona. Ĩno ithaa icio kĩngĩ kĩahingirwo tene. Kiu nakĩo gĩatecaga hĩndĩ ya COVID. Toro sikona eco span it's uheagwo bia cia miaka 3 coke weherere na we oneane andu uri ukumaneana nikiona mundu makirabu athia guthana na ngari athira hau mundu marua twa ekogwo twarua nda guthana na sufa ndakuraga thakame na kwi wanai ta riu ndiu niki twathite na hau wi gwetia kurora mundu uria mundu angimwira ngorai na hatu githie parking-ini murata wakwa ni ndiu niki morania eno igathuri ga kumurutira mucinga nake anyitete cuba o ngai anega akagia murathire eni kahari na itherũ rĩu yani guko kwana ngoma bara vita tu yani hakuna ngaro kwao. It's a portal. Ni portal. Ona hakiri muhiki wa uni uguo kona hau muhiki mata kirabu kiu ndirakwira ni bouncer makiroa ndio niki kiarĩ nĩ kũu nyingi akadima kĩ atwarĩtwo kũu ndio niki mekana nake nĩ arutirwo nja aikani nĩ kuigua maũndũ marĩa mekũu rĩ na muthenya ũyũ ũngĩ ũngĩrwo ũririkane ũrĩa ũrekaga ndũngĩririkana maũndũ makwa koma ni unajua haira fuka we andũ nĩ mathiaga gakatĩ andũ mendete gũthiĩ ramaya twathiaga ũtarĩ na mbia rĩngĩ wĩna macio athiĩ ũgetia sofa igĩrĩ sofa igĩrĩ nĩ mana cia koma na hingo mere etia sofa igĩrĩ rĩ ekiuga ũnine rĩ ũgakorwo a spotwo ka maito wanywa gato akora hau kuma we mũrĩu na irio na fare na rent. So it's a portal ne portal. Wewe maisha macio kuma rĩrĩa wa matigire niĩ kuma rĩrĩa ndatigire maica macio ndaugire ndungatĩre Ngai tondũ ona ingĩa kũmũtungatĩra rĩ ni Ngai ni anjĩrire ni wa kũndungatĩra ngũkũraga okay na nĩ ndonire ni angĩanjũragire to it was so serious na ngiamua ona ndikwenda kwamba kwenda ũhoro wa mũhĩrĩga ũyũ wanyu nyambe njikare ũguo twambe twaranĩrie na Ngai tondũ ndũngĩhota gũkorwo jani-inĩ ĩyo na nĩ ta kĩrathi ndarĩ nĩ ũrĩa nyũngũ ĩmomoragwo rĩu ĩkanjia gwakwo rĩu nĩ gwakwo ndakagwo rĩu no nginya ingĩambire gũkorwo
ndeigite ta mundu Kabo kwa Yesu. Ndio ndo wakikete. Riu ni nginye riu ndi muthondeke riu ingiona mundu no ngie muci. Aya. Kai ngasa wakena. Riu ingiona ndugatari. Unaona hii ministry atapoint ile. Ona kwa kwesi gunire hata thina. Ora by then ni ndiraondeino mweri 28 mweri uyu. Okay. Ndiraondeino ni ndirenda kwamba kumera kanitha na ki ni undu wa andu a nduki ordination uri bara nyingi. No now you need someone to be protect. Ukwiraga to atari kwina a good preacher na ni muhiki ni muthaka muno na ndimwendete muno kiugo no ni ari spirit of immorality thini wake ni mutana ona yo ngienda uthio mwere omere ekukureke ya vendute kanje yes riu dautumakia ndirabe ni uriku mere gutamurwo ni ngai ngasemania ni ukabura kobi mucemanĩtie nake maita maingĩ mũno nĩ kũrĩtoi no no rirageni kaithera no riu ugakora atiriri tariu ona my bishop aranjĩrire atiriri ũrĩa ũrani ordain ni ngoro under umbrella ya mũndũrũme na nĩ ngwĩkora nĩ ngũthiĩ hanene ministry-inĩ to he maũndũ marĩa Ngai augĩte nĩ marĩa anialainĩire koguo no nginya ndorite ugo ndokanjoria uthira ki makeria kyange mundu ni ikaraga ikigo yaro ite mundu mutata kore nake inyo ministry mundu tagutuika kihingo na baria na mundu so ni join ya kunera you know there is something good about rege they are because indo igiona ndo struggle muno ngai ekoraga tugia ku direct na ngora ni agutindikiriria hau na gakoro ngora ni hagia nondu twara ku align na ministry yako very true anyway thank you muno no githina mbere kumutawira wa ngai ngai ndawa ko he mundu nyingi ukiria ndemwira ngai tamba wikare kando na bia ko ni keno guonagire Dubai guonagire agaku iganiro actually even if you get someone mundu na ngai ya murathimite ri support ministry yako mithondeke wega ngai ya mirathime nguone ndirakorwo ndawonire na ngai ya mirathime na athimike ugagiuka na toko ni nyu mwako best couple eni you mentor me or my husband? You both. Okay. I'll mentor both of you. Ni ugatumenta niguo tugie na mucii murugamu mucii muthuri wakwa teguthie na hau nja mucii tarikiraga ndera tetoro ni gakunia ya gutumira wa maina agutare mama Junior ni ukandumira riu sebo ndrenda andwa yaku ri mani support ndina ordination na nuki ndikoragwo wira mani support ni amweri 28 na nuki uria ordination igikona maundu maingi kwina irio kwina nguo irio kahumbwo nake mani support financially onawe near the whole 100%. Anything you need from me, I will support you. Thank you muno. Mahenaba ya thimu wa mundu kenda kurogana nawe na muthenya ucio na njira ingi yothe tucoke tuthikite ru namba yakwa ya thimu ni 0718165241 0718165241 Rĩtwa njĩtagwo Joy Wairimu no ngore WhatsApp TikTok ndireita Prophetess Joy na ungihurira na mbeo no tunyitane ngai wa moya murathime na event ni ya mweri uyu mweri 28 asante sana thank you Mungu awabariki tunawapenda sana na mugene kitaliega amen mimi ni Evangelist Martin Ndungu tuko hapa na Mr. Simon K na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu na hapa shule ni mzuri institution iko sawa na iko na license
Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa standard 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima, maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Saimo K yako na ofisi hapa juu. Hii institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Saimo K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Saimo K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Skymo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupitia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 333313. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili, siwe hostel. Watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa standard 8 ama huyo ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So itakuwa a bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana.